ajumbe a kiama kia UDA kuria kiarani gia Kasarani na kiama kira muiyukia kana kira muhitukia thariwe ukuhuranira giturwa kia president na kiama kia UDA riu ni akiheo kana akiheo etagwatia matamu maure kana etikerio ri yarakiheanire speech yake ya ithaa rimwe na kuratika atiriri ni araririe maundu maingi muno megie uria we egwikira a Kenya agegatuika president wa mbere ni araugire atiriri aingira president wa bururi wa Kenya ri andu megwitwo borithi na andu megwitwo thigari cia CID ni ruhonge ruria rutagwo DCI ni agatigira andu acio mari na wiyathi wa kigina mena mbia cia wira matekwara ruhiko uria wabici nene koguo ni gugathondekwo mundu kana wabici kana ruhonge rwa gutigirira borithi mena mbia ciao borithi aya to ya kawaida uruma na CID nigetha marute wira wao matekwara ruhi undu wa kera rugire ni uriku undu wa kera rugire onaguo noguo gwika ginya magoti-ini maitu magoti mwatiga gwetagirira ati ginya hindiria marabatara mbeca no mathire kwara ruhi kwi president kana gwi executive ni araugire ni kwandandura neti ya ungania wa mbeca cia igoti nigetha cingaingihe ni ikugeri kurora ni kunako tungiona mbeca cia igoti nigetha tunyihanyihie murigo uyu wa thiri ni gutigirira ruhonge rwa DCI na rune rwagia na andu professionals kana rwatuika more professional na gucoke kugia na mitambo miega ya KRA kuruta wira nigetha hote kugania KRA kuruta wira nigetha hote kugania magoti mau ate kuri andu manyitire bururi megwate metagwo broker na metagwo cartels aya matikaini ya guto thirikari-ini yake metagwo cartels state captures haya kwina ni gucoka tigire ni kwagia na thayo iguano na mieke ya andu kugacira ati thirikari yake ni gethera a Kenya na muno muno aria ahinyereriku mieke ya uria magiabatira mundu aume haria kianda ababatire ikiro cio turo tugithie page 4 na 5 ni tukuna uria kurahanaga kuria mwena wa Kasarani ni kurero maundu maingi muno megiĩ uhoro wa mundu gwitwo Ruto ni kuratuika ira ni araririe na arakiuga ni etikira gukahurana gituro gia president na riga ena mwihoko ati ni mekuhotana na kaiga thiko ici kana thirikari yake ni gutigirira mundu othe uria athanaga kugwa thirikari yake ndareba kurio thoguo no na araiga ati maundu maingi ni megucenjia it will be a competition of ideas and a competition on the 9th of August ati mwena wake ugakorwo wi mwena wake arenda ukorwo wi mwena wa meciria na maundu ma guteithia bururi na magacira na andu mena mwena wao wa gwiciria maundu mariao enye kana mwena uria mari kana it will be a competition of ideas versus a competition of sides haya no kuri andu aria matendete kana mari mwena marangethanira na Ruto ri matina kena muthenya wa ira matongoretio ni mwaria wa Raila Odinga ugutwo Professor Makau Mutua niwega kwamba kuga niki kurathire ucoke tuike marwa maya hindiria kurajiriria mucemanio kana kigomano kiu kamera kana andu andikia mohoro ni marerwa atiriri ambe mumeja twambe turicokaririe tuta nyumba itu ya UDA nigetha tuike resolutions citu nitugucoka tubete ona ugo guo ri mwena uyu mundu uyu wa ugutwa Makau ni arandikire marwa araiga ati uhoro cio wa resolution icio kana andu acio maundu mao megubangaga kwa kwenanio media-ini ri ni ta Ruto kuonania ati agatuika president ona nyumba cia mohoro ni ikahoragio no anyita UDA marekire atiriri marauga atiriri ithuĩ twita nyumba itu ri reke abe mumeja twambe tucire twambe turicokanirie coke tumwite otara tutanona nginya ithirwari kana kurani na negotiation ile kago hindi ya Azimio noga tuonio nginya handu hacainagwo noga tuonirio ndaci turaheo tuciira tikeru ndakwira ndra compare ure kwari tondu mani maundu makoretwo makioneka turaigatwo riu andu a media marerwa atiriri abe mumeja ona twarikia ri tukumwita muke nigetha tukimwira tumeja kana turaigatwo ni kuigata ona ta kuigatwo niko you are murerwa umai we were removed riu mundu gutwa andu aya mohoro hera ihaha mundu gutwa mutwara igatiriri Makau Mutua na nwe mwaria wa campaign cia Raila Odinga araiga ati ni kuonania atiriri president yake gakorwo Ruto ri ndakare kandu mohoro marute wira nake ndaigua ndaiyura mai haya tutikare ko turute wira Ruto agituka president haya mundu gutwa Godfrey Otsoti arauga atiriri ni aronanirie kirakaro
kana kurakara maundu maria matari ma mundu wa presidential na kaiga atiriri ndari na kihoto ya kurugama area Kenya uhoro wa kuhurana ungumania nanyita na ndikwenda ririkaniyo atiriri a Kenya ti akigu uri mundu gitwo Godfrey Ototi mubunge wa kwamuro wa ANC haya mundu gwitwo Keyo Southern Peter Daniel Ronori araiga speech erari ama na kira kiruge kirari kiama na Kenya ndigakorwo ihana ogwe ringi kana bũrũri wa Kenya ni ugucenjia Ruto agigatuika president. Opiyo Wandayi ni mubunge wa kundu gitagwo Ugunja araiga ona ndanathikiriria ona ndanerorera no araiga atiri ariko ni aretikirire kunominate kana ikorwo Ruto ni aretikirire kandi yo ya kurugama ri eherere tondu ni kuonania na thama kiama kia Jubilee eherere gite kia deputy president tondu Timo Jubilee ni arumire agikona mundu principles ehere Jubilee ehere gite kia deputy president tondu ruti wa Jubilee ni aragithire kiama kingi mubunge wa kundu gitagwo Alego Usonga Sama Tandi arauga deputy president hana mundu tete mwihoko na njira nguhiri areraga rumireria kiatiriri parapara ciothe ni hinge na riu nita kumahaririria nita kwira areraga rumireria kimwiharirie itukaingira opposition mwiharirie inyue mufuataga Ruto mugakwa muri andu a mung'ethaniro inyue mugakwa muri opposition niguo MP Sama Tandi ni haritaranyita ni andu atandaiga wega kirora araiga atiriri that Ruto has been outwitted and that the only weapon he is left with is prayers. Mahoya kiri weapon nene. No mahoya mamuteithirie. But prayer is a big weapon. Ngati no ati ucio no ateithirio ni mahoya ri. Ni mutirike muno no ateithirio ni mahoya na rumireria ke meharirie ugatuika opposition. Mubunge wa Makueni etagwo Dan Manzo. Arauga he's just a cry baby. Araiga Ruto no takana ga kurira kana karetugutania araiga ni ehereire president ruko gwagirire kwehera na andu acio ngi maramurumira tuthi page 6 yes page 6 re iratwira uria kurari kwehera kurari na maundu maingi muno mega na manene muno kuratikaitwo song dance and gaffs kuma matana imira wega na mamwe marokire wega na mamwe matanoka wega kuratika kurari muthenya munene muno wa mundu gwitwo deputy akiheo ngerenwa kana akiheo tigiti wa kurira gitura gia president na kuratika he senator wako muro witagwo Millicent Omanga ni arona ni nyo ko dance gatheti eroiga Millicent Omanga ni mundu murathime kuma rugongo nginya kianda gatheti eroiga mundu murathime kuma o haha rugongo nginya haria kianda na riria ekwihiuria guo tondu rwimbo ni akuruhota ni agukenia kirindima ndojere barakenire aya nituthie horo ucio ni wa rutani wikiritwo nginya page 8 na gukonio anjiriirie kugatuika 1992 gwambire guthurwo ta secretary general wa Youth for KANU no rikana wa YK92 ni Youth for KANU 92 gomaririkana muno aya Youth for KANU na mekire President Moi campaign nginya guthurwo 1992 na kurehe ngahiha ndari kuo moro ya 1992 Youth for KANU 92 haya twahurirwo muno moro tugicinirwo indo nyingi muno haya 1997 ri agishinda mundu woikaine muno wetagwo Ruben Chesire na agituika mubunge wa Eldoret North haya 2007 agikorwo wa gatatu hindi ya nomination cia kiama kia ODM nendaga gutuika nendaga kurugama president no hindi ya nomination ri ari namba 3 2013 akio kana kiama kia kitagwo URP magithondeka Jubilee Coalition na Uhuru agikana TNA magithondeka Jubilee Coalition na magithurwo ta president nawe agithurwo deputy 2017 makinyitana na Ruto na magithurwo ringi neu ningi 2022 aragithondeka kiama giake kia UDA na nikio ekurugama nakio ta president guku bururi wa Kenya. Page 9 turerwo murimu wa COVID ni uragite andu ingi ukira uria twiragwo tutiritwo wega the exact number kana ni andu igana exactly makuite na murimu uyu kana moragitwo ni murimu wa COVID. Uthuthuria wekwa makiria ri ni kuroneka ati hari andu 100,000 aria makua kindu andu 5 kana nginya andu 7 no meragwo kana twiragwo koguo ni kuga atiriri kindu ta 32% ya andu aria makuite na magakua ni murimu uyu wa COVID wa ni recorded they othe andu aria makuite na murimu uyu kurerikana na kindu andu milioni 18 koguo namba iria tuhetwo ni nini muno
ugo nĩ ta bũrũri ũmwe andũ 18 milioni kwĩ bũrũri ona ũtakinyĩte andũ milioni 18 andũ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ no arĩa maripotetwo nĩ andũ milioni 6 kwa kwĩna andũ ta milioni 12 makuire nĩ covid na gũtiana ripotwo. Haya, page 12 na 13 ni page 12 iramba gutira uhoro ucio wa watho ucio urenda kwendekithio wa ati ona wahotwo ri ona wahotwo ri we support mundu ucio ngeno gutire kuruga kiama umenye wa mbere party hopping ni ndugamie ndungithi kurugama wita independent ni watho urenda kurehwo IEBC kuringana na mutaratara wa mahinda mayo ma utetire na ithurano ri marauga gatagati ka mweri 16 na mweri 22 mweri wena niguo ciama ciothe ciagirwo gwika wamũrani nigetha riu andu aya angi rugithe tutionia no urarugama ite cia president gite kia president na ukiamo kiama ite ici ingĩ nacio a governor senator MCA MP na umanire pure ni amakarugama na kiama kiriku uhoro ucio kana wiro ciagirwo rutwo gatagati ka mweri 16 nginya mweri 22 mweri wena kungigakinya hindi iyo we Njoroge uthiurugame kana ni kama uthiurugame na kiama fulani ngweri IEBC eroiga atiriri kana erendekithia atiriri gutire guthama ukarugame uri independent na nigetha ni undu cirenda riri hena thikũ 10 etigetie thikũ ici 10 ri irenda cieherio kalenda-inĩ ya mitaratara ya ithurano nigetha riri wahotwo ri ugakorwo ndwina kanya kagega thikũ ici iratigitwo 10 iratigite kando na iraragia na kamiti ya bunge nigetha imenyera guguthie no memba mwa kamiti one mararegana na oguo ati ndungirugama uri independent thutha wa kuhotwo nominations makoiga atiriri ta mubunge wa Kisumu West ugwitwo Olago Aloch rimwe ciama ni ciaga gwika wamũrani wena kĩo correct rimwe kiama nĩ ko kiugĩte ng'ania nĩwe tũrenda twakĩonirie ũguo 2017 ona niguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niona niĩ ndirona gũtirona mũmbunge ũgwĩtĩkĩra ndirona andũ megwĩtĩkĩra watho ũyũ ũcenjio atĩ nĩ kũima mũndũ kĩhoto gĩake watho ũyũ ũngĩhĩtũkio koguo rĩ wĩyathi ũrekwo ũkorwo ho ndarũgama kwa kĩama fulani daga tigiti ucio ngarugame ndi mundu kiumbe no ndungithamira kiama kingi kiama ndungithi kingi no uthie urugame wita independent tarungi hotwo tuge ari wa UDA uhotwo nomination no uthie urugame wi independent no ndungiuma UDA uthie Jubilee kana tarutha ici no ni independent ko nao independent central kana guko twaragia ruthiomi ruru tu andu atatu independent wa mbere ni Wainaina wa Jango na ni mubunge wa Thika Town ucio ngi ni Charles Kefiro ni senator wa Kirinyaga no ucio ngi ni governor wa Laikipia ugitwo Ndiritu Muriithi acio marugamire me independent no nyenda muingi tura ma performete ati mari andu independent hatari kiama ndoi taruri guthiaga atiriri kuna distribution of resources na njira ya agirire gutiagire kumakania kiama kile gya kuingiria kundu kuna equitable distribution of wealth na resources gutiagire watire kumakati we warugama na kiama kile kwa songa zino ingira bunge itoro rya kuriagire kuheo mbeca cigire kuheo ta kawaida tondu we mbunge ndiuragia atiriri mwe yes ni kiama kirutaga wira kana ni mundu urutaga wira kuruta wira ni no nginya tuonie wira tondu gutire mundu uruta mbeca yake muhuko mbeca icio the irutaga wĩra na mũmbunge rĩ ciagĩrĩire kuma kwĩ thirikari tondũ gũtirĩ mũmbunge ũthiaga kũhũthĩra mbeca ciake kwa kabara kana gwaka kĩna koguo mbeca cia thirikari ciagĩrĩire kũgaywo o mũndũ wothe icigo ciothe cia mbunge ciothe koguo ona gũtiagĩrĩire kũroranio atĩ ũraregire kũruta wĩra tondũ ngandĩrwo wa kĩama kĩna kana wĩ ũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega nĩ mũndũ kana nĩ kĩama rĩu kaingĩ wonaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ũrĩa mũndũ arĩ kana ũrĩa kũrĩ wata kuona mundu uroneka akuhĩrĩirie ta thirikari kana thirikari nĩ gwoke gũtwarwo maendeleo kwa ũrĩa ũtarĩ wa thirikari ũkaga gũtwarwo maendeleo no guo nĩ unfair koguo no ũkore mũndũ nĩ ararutire wĩra individual no ndanaruta individual nĩ gũteithio arateithĩrĩirio no aruga kĩũria no ndagũcokeria ũrĩa kũrĩ aca ndũnjokeirie njoria rĩngĩ nĩ gũcokia nĩkĩ kĩega gũthura mũndũ kana kĩama nĩ mũndũ thengi rĩu nĩ ndĩwacokia wagire gũthura mũndũ rĩu nĩ ndĩwacokia yes kũkũngĩ nĩ ũkũrĩte njĩra aca ndiũrĩte nĩ worona ta njũrĩte no ũngĩtuĩria andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ andũ aingĩ wata gũkora mũndũ no ũkorwo na gũthurwo wĩ mwega no kĩrĩa ũgũkora kũrĩa mbere rĩ nĩkĩo kĩnditamaina kana nĩ gũtĩra kandũ kũruta nĩ wacokia kĩũria rĩu nĩ ndĩwacokia ndogwa mũndũ tondũ kĩũria kiuma rĩrĩ nĩ mũndũ kana nĩ kĩama rĩu nĩ ndĩwacokia hatikĩrĩ thĩna fair enough hena andũ mararĩ kũrĩa Machakos makoiga atĩrĩrĩ mũrata wako gwĩtwo Nzioka Waita ũrĩa ũritũhagĩrwo kwaria Gĩikamba atĩ nĩ arehereire gĩtĩ kĩa governor wa Machakos nĩguo
na makorwo muno ku makiugaga ati ndarathurwo na gugatuika ati mundu gwitwo Kalonzo Musyoka wake Wiper ni ara rumia Nzioka Waita. Nzioka Waita riu ni umirite na akauga macio ni maheni tiguo no ararugama giti kia governor wa kaunti ya Machakos na kiama giake kiretwo CCU, chama cha uzalendo. Machakos githe tutikire okuo na ithuĩ ni wega ukimera ati Nzioka Waita niguo ari okuo ni ararugama giti kia governor. Nĩ ndakwĩra ũguo nĩkĩ tondũ kũrĩtie nĩkĩ kĩruta wĩra nĩ mũndũ kana nĩ kĩama nĩkĩo ndagũcokeria ũguo no rĩu hĩndĩ wanjũria mũndũ athuraga kĩama kana nĩ wega nĩkĩona no nĩndageria gũkorrekta nĩgetha wone ndikũrĩte mũno na ndora no kidogo ndĩrenda ũrore kũrĩa kwa Azimio kũratuĩka mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri rĩ nĩgũgĩte ningĩ kaũndũ kangĩ ka ciana cia nyũmba ĩmwe rĩ nĩ irarũa tagwo sibling rivalry na gũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa kĩrarehe thĩna rĩ kĩama kĩrokire kĩerũ kĩretwo page 13 ũhoro ũrokire wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama kĩretwo DAP kĩama kĩretwo DAP kĩainĩ nĩkĩagagĩtie ODM nĩ ciana cia nyina ũmwe othe me kũmwe no rĩu nĩ kũrokire kĩama kĩretwo kĩ ODM nĩ raigua ĩrumĩtio mũno kũrĩa rĩrĩ nĩ kĩama gĩkĩ kĩa Eugene Wamalwa tondũ kĩama gĩkĩ rĩ kũndũ gũkũ nĩ kwa ODM mũno ODM nĩ rĩ arũmĩrĩri ingĩ mũno mwena ũcio rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo DAP kĩa Eugene Wamalwa rĩ okĩte akĩrũmarũmaga kĩrĩa cia ODM akarũmarũma rĩu ODM magĩtongorio nĩ deputy party leader wagĩtagwo Wycliffe Oparanya ti akĩenu nĩ mũtugo ũyũ Eugene Wamalwa naguo nĩkĩo raigua makĩnuguna na nĩ maramaka tondũ mũndũ gwĩtwo Kenya Kwanza no okĩte kũu na akanjia kũmuramura nĩ amuramurangĩte kidogo tarĩu ndona nginya nĩ aroire gavana wa kũndũ gwĩtwo Trans Nzoia gwĩtwo rĩu menye atĩrĩrĩ ciana cia nyina ũmwe haro nĩ yahota kũhandwo kũmateithia rĩ ĩkorwo nĩ gwĩka atĩ aya nĩ tuona Raila Odinga hau arĩ kũrĩa Ngeretha nĩguo nĩ ũcio mũrona mbica-inĩ marĩ na minister wa mbirarũ cia Ngeretha nĩguo kũrĩa London mararirie mũno maũndũ megiĩ security na ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩake Kenya na Africa na ona ningĩ ona thĩinĩ wa thĩ rĩrĩa kĩrorete gũkĩrũgama president wa bũrũri wa Kenya nĩguo ndikuonete ũndũ ũngĩ ona ndirona hena ũndũ ũngĩ no tũrore cartoon no tũrĩkie na cartoon cartoon rĩ he handũ he na mũgeka wa blue page 16 he na mũgeka wa blue na wandĩkĩtwo Azimio la Umoja he mũndũ ũrara mũgeka haha na he mũndũ ũkarĩte thĩ wĩnyitĩte mũtwe araiga nĩ asainire akoria mũrega ndasainire ngĩsaina kĩ kũ na ha andũ ingĩ nĩ maraki he mũndũ rageria gwĩka atĩ harĩa he mũndũ rageria gũthoma he mũndũ rageria kũhata harĩa kũhata maũndũ no he mũndũ woka ningĩ na ũndũ ũngĩ wa kũrania atĩrĩrĩ kaĩ gwathiĩ atĩa haha no wasaini niĩ ngĩsaina kũ ngĩsaina kĩ hĩndĩ ĩyo arũguo rĩ nĩ mũgeka ũrakũnjwo wĩra nĩ ũthirire o mũgeka ũrakũnjwo tũthiĩ wĩra-inĩ nĩ ũhoro gũthira twarĩki ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa gũcaina rĩu nĩ hĩndĩ athitũka rĩrĩa wĩra ũrĩkire nĩguo arori haiya Ngai nĩkĩ aruta kĩratũ kĩmwe ndacoka nĩ mũrutu kĩratũ ndacoka kwanja kĩratũ thogithi nĩ meloni tarora agora ndĩraruta ciugo ciakwa kanua rora thogithi ĩyo ĩhana atĩa nĩ meloni nginya harĩ igũrũ ĩna karangi ka ngirini aya twacokereria na The Standard mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩraigua atĩ hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe mũthuri ũcio wakwa anga nĩekwenderute na tũmĩtugo tũtarĩ twega mwarimũ Stano acokete na ibindi mwaki atene akaga mũno nĩgũka tene ũmũthĩ tondũ kuga ndara kũrĩa nyuma ciũria nĩ gũcokia ũmũthĩ twĩ thukuru wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cũa cia mwarimũ Stano thĩinĩ wa Viu Sasa.
Kenya nĩ mwĩharĩirie nĩ ũndũ wa kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩa mbara kĩrĩa kĩroka. Thĩinĩ wa Orange Corner nĩ Inspector Guna Gudi, Inspector Mwala. Akileta tawabio tunamtoka. Blue Corner nĩ mũthuri wekumo Nick Ovetopai. Kuna Mungu tajua wĩharĩrie haro ya mwanya nditimũrano ya Daudi na Goliath nĩ Juma tarĩki 14 mweri ũyũ wa gatatũ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ Mwala akĩng'ethanĩra na Nick, ndũkahĩtũkwo. Takwĩra ũrute stika icio tũkwarĩria mũciĩ. Brachi, hĩndĩ ciothe nĩ ũngũmaga nĩ ũndũ wa mahĩtia makwa na nĩ ngũthikagĩrĩria, no ũmũthĩ nĩ ũgũthikĩrĩria na ndakwĩra ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga. Nĩ rwĩmbo rũmatwa mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua atĩ Sayuni. DJ Smile agĩtũihũrĩrĩirie mwaki tũkinye rĩmwe na merĩ na Nyambura wa Kabui. Oka njorua cia rwĩmbo kĩharo-inĩ Tikitonyea mwere na dikeyaka Nawe sumu Mwĩgangaro live o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Ngeganithia. Good morning. Nitwaingira ngathĩti ndona ndingĩ mũno nĩ matwandĩkĩra na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ona twarĩkia kũrora ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratwĩra o ĩracokera ũrĩa ngathĩti ya Nation ĩgũtwĩrĩte ũhoro wa ciĩranĩro iria Deputy President areranĩire mũthenya wa ira angĩgatuĩka president. Na nĩgire nĩ gũtigĩrĩra KRA, DCI na EACC kana honge iria citarĩ honge cia thirikari nĩ ciarũgamia kĩũmbe na nĩ ciaheo mbeca cirutĩte kũruta wĩra wacio independently kana itekũingĩrĩrwo nĩ thirikari. Na nĩ wega kuga honge cirutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha cikorwo cikĩheo mbeca ciĩrũgamie. DCI arutaga wĩra wa ũthuthuria wa wĩkinaĩ na nĩwe ũnyitanaga ĩtiguo kũrĩa kwa George Kinoti makoragwo Kiambu Road nĩ manyitaga andũ. KRA ĩno ĩtongoragio nĩ Bwana Mburu yũnganagia mbia cia igoti na nĩ rũhonge rwa thirikari na rwĩna hinya ũcio wa kũngania mbia cia igoti, nĩ rũhe hinya nĩ watho. EACC nake wĩra wake ũkoragwo kũingatana na aici andũ arĩa maiyaga mbia cia mũingĩ cia ungumania na marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ aici. EACC nĩ ĩguthũranaga na andũ acio na mũndũ agĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ nĩ eragwo agĩre marũa kwa EACC. No ũguo nĩguo ũndũ wa kerĩ Deputy President arogire ageka nĩ gũthondeka wabici ĩrĩa ĩrĩkoragwo nĩyo ĩrarora kũrĩa Kiambu Road kwa DCI wĩra ũrarutwo atĩa nĩgetha andũ acio makorwo na wĩyathi wa kĩgĩna hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra wao. Wa gatatũ cokera nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mĩtambo mĩega na mĩkinyanĩru na ya kĩrĩu ya gũtigĩrĩra atĩ KRA ĩna mĩtambo mĩega ĩrĩa ĩhotaga kũngania mbeca wega na gũtarĩ mbeca irora. Mũndũ gwĩtwo magoti point ya kanarĩ nĩ ekwenda akorwo na wĩyathi nĩgetha atigae gũtuĩka njararuhĩ akoragwo na kĩgĩna gĩake nĩgetha ahote kũruta wĩra wake wa gũtuithania macira. Kwĩ mabroka maingĩ mũno na ithuĩ cikorwo ciarĩtwo kũrĩa kwa sekta ya ũrĩmi kana ngirigaca na nĩ gũtũmaga wona indo ikiongerereka na igĩe goro na nĩkĩo araigania gũcinina angĩgatuĩka president. Thirikari yake broka itikainia gũtũ na ngathĩti nĩ yatũrikania atĩ rĩu thutha wake gũkĩneo bendera ya UDA rĩu nĩ gũkĩng'ethanĩra na Raila Odinga wa Azimio. Page 4 na 5 nĩ ciothe iratwĩra ũhoro wa mũcemanio wa ira kĩgomano gĩa ajumbe a kĩama gĩkĩ kĩa UDA arĩa marathondeka. Ngathĩti iratwĩra maratũmĩte kĩharo gĩkĩ kĩa gymnasium gĩpaintwo yellow na green kurari kundu guthaka kuringana na ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte it was painted yellow. Nĩ ndagucĩrĩrio nĩ mbica ya tongoria me page 4
aria marakiri amwe ageni aria marakiri igongona riri no rikana turetwo ni gukorwo na special guests ni waya mbunge wa Gatondo South Moses Kuria wa kiama kia CCK mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ niguo Jimmy Wanjigi na muhuri biashara ararugama gĩtĩ gĩa president na kiama gia Safina niguo na harĩ na mutongoria wa kiama gĩtagwo Tuji Bebe William Kabogo ndio acio murona mĩario ĩngĩ ĩkapchĩtwo ngathĩti-inĩ no Ruto aragire nĩ atĩ thirikari nĩ ĩcokete kũhũthĩra honge ciayo ta EACC gĩa kũhũrana na ungumania ĩno ya DCI na KRA kuhutia ahuri biashara aria anini guthukangia biashara cia andu aria anini gucinina handu ha gucihũthĩra handu ha kũhũthĩra honge icio kũngania magoti na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na ũndũ ũcio matikanine kana biashara icigathire. Ũngĩthiĩ page 6 nĩ ratuhe ũhoro wa rũgano rwa mũndũ gwĩtwo deputy president kũrĩa aimĩte haria aimĩte agĩgakinya haha kũratuĩka nĩ mũndũ wendete kwĩrutĩra wĩra na moko make ndendete kwĩrwo hana harathi atia endaga korwo hau. He's a hands-on person nigetha atigĩrĩre atĩ kĩrĩa kwendaga nĩ gĩakinyanĩra. Nĩ arĩ na kĩndũ kĩretwo political magnet. Nĩ mũndũ ũĩ gũcokanĩrĩria andũ na kũhota gũkinyĩria ndũmĩrĩri yake na nĩ aiguagwo na ihenya mũno na gũcoka gũtuĩka atĩrĩrĩ he grabs the power by himself instead of waiting to be given to him. Gũtirĩ mũndũ wa gweterera atĩ oke anengerwo mamlaka nĩoĩ gwĩcarĩria na nĩoĩ ũrĩa kũrathiĩ na kũratuĩka nĩ akoretwo akĩrumio akerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka president angĩkorwo ndũrĩ watuĩka deputy. Akaiga ona yani ũtambĩte gũtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro akaiga atĩ ona mũndũ ũrĩa wamũthomithirie ciaca gwĩtwo Moi-rĩ Moi ndatuĩkire mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Kenyatta akua Moi atuĩkire president na andũ aingĩ ta rĩu nĩ ndĩrona andũ aingĩ marageria kũmwĩka atĩ kuga hana atia hena mũndũ political analyst gwĩtwo Professor Amukoa Nangwa eko ndete maũndũ ma deputy president ukenda kumenya deputy president no wĩkũrĩa ngathĩti na Standard wĩthomere page 6 and 7 tondũ maũndũ angĩ mũno magwetetwo make na nĩkĩ kĩratũma athia kũrĩtie ũguo na rĩu ndarendwo tu o kũrĩa aimĩte ahotete gũtambũrũkia ngumo yake nginya bũrũri wothe nĩkĩo rĩu ataraigua guoya nginya akĩrũgama kana akĩanĩrĩra nĩ ararũgama na makĩria kaũndũ kangĩ kamwe karatũma eke atĩ kaũndũ karĩa gothe aikĩrio ta rĩu aikĩrio kaũndũ ka hustler gwatikire ũcio nĩ ta mũndũ wa kũhata Isaac Clark akiuga rĩu ona kiugo kĩu nĩ egũkĩhũthĩra gĩcoka gĩtuĩka hĩndĩ ĩngĩ erĩtwo ona nĩ Mũtahingunyi wamwĩrĩte atĩ Mũtahingunyi hĩndĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ niwe wina chance ĩrĩa nene mũno ya gũtuĩka president kũringana harĩa ũrĩ agĩcoka nake Mũtahingunyi akĩmweherera no ehererwo kaũndũ kau akoire agĩgakoire agĩthondeka kĩndũ kĩnene mũno rĩu kĩretwo kĩa Hustlers Nation na nĩ kĩndũ kĩnene mũno kĩramũtũma rĩu nginya the political scientist he's the one who had proposed the Hustler versus Dynasty we agĩciria atĩ nĩ kũmũruma aramũruma kana nĩ kũmũrumia aramũrumia rĩ kaũndũ kau akoire rĩu gatuĩkĩte rĩu nginya mũndũ atuĩkĩte a political headache kũrĩ mũndũ gwĩtwo Raila na mũndũ gwĩtwo Uhuru. Nĩ tũthiĩ page 3 na tũrerwo ũhoro wa airĩtu arĩa magĩaga ciana marĩ o cukuru. Bũrũri wĩna tũirĩtu tũingĩ mũno Njoroge tũtuĩkaga aciari tũtuĩkaga mami mũndũ ũcio ndarĩkĩtie gĩthomo kĩa primary ona angĩgakorwo ndarĩkĩtie secondary. Rĩu page 3 tũrerwo he cukuru wa teenage mothers wĩ kũrĩa Thubukia ũretwo Prestige Teenage Mothers School in Subukia tondũ kaingĩ mwana agĩa mwana ndio makoro marĩa ciana tarũ akorwo mweharerwo na mĩaka 16 nĩ igua athoni gũcoka cukuru kũrĩa arathomagĩra tondũ rĩngĩ wa gũthekererwo na kugĩrwo nĩ aya angĩ we unanyonyesha sasa ni mzai. Rĩu kũrĩ na gĩkundi gĩtagwo Mothers Without Borders International arĩa matongoragio nĩ mũndũ ũngũmenya wĩtagwo Jacinta Ndegwa ndĩmũnanagia Madam J. Jacinta Madam J wa Kewota. Mothers Without Borders International nĩo mokĩte na ũhoro wa cukuru wa gũthomithia wa ciana cia airĩtu iria cia ciara kũrĩa mangĩthomera tondũ rĩrĩ mũrimũ wa COVID woka ciana ciaikara mũciĩ tũirĩtu tũingĩ na twanaigua ũhoro ũyũ nĩ tũraciarire twĩ mũciĩ. Ũngĩthiĩ Kakamega County mwaka wa 2021 nĩ mwaka mũthiru ciana 11,594 cia airĩtu nĩ iraciarire na ndarĩkĩtie cukuru. Atĩ ciana cigana 11,594 kũrĩa nĩ Kakamega. Kũnĩ Kakamega
ugethie Meru County kwa Brendan Meru County tuire tu Grikomi na magana mana maithathatu ni maragire ciana matareketie cukuru. Okay. Ugethie county ya Bungoma no gumenya wa Bungoma ya lead Bungoma County na Bungoma ndeciria ni kwa uyu Collins na George aya itu ku tuire tu Grikomi na magana mere manaite wanu nturagire ciana ni tuthi county nyendete muno etagwo ya Narok. Narok County recorded etwana guciara ciana cire tu Grikomi na inya magana matatu ma mirongo kenda na inya na hede watene ko wagoha todo between January na October ya mwaka wa 2020 aire tu Grikeda magana mana na 79 ni magire ciana umenye age mona munini ukiawajagia hau na nigore tuyoria tiri kama unike kiratirikeria ciana ici nginya guthi kuhika kana gutuma andu ici cia ukinyanginya nime kugia ciana kundu kuigi kwina okia muingi muno bado kama kundu kuigi kwina matheta kuratika 1 out of every 5 girls, teenage girls has either had their first child or is pregnant by 2021. Hadi twana twiri tutano kama teenagers. Heure ciana ici ni ikoragwo na kioneki ni akoragwo akenda gugatuika kina na wende gutuika ndagitari na wende gutuika wakili atuike engineer atuike mumemerekia ta Njoroge wa Githĩnji na wende gutuika manager, director, supervisor au na kana investor. Hindi ĩrĩa mwana ũyũ handa na atiga guthoma kioneki kiu giake ni kubacana gibacanaga no rĩu Mothers Without Borders International maraikara thĩ maragana rĩciria rĩega mũno rĩa kuona reke twake cukuru ciana ici ciuke tucithomithirie kuo hega bica ndiratumĩirwo nĩ ũmwe wataranĩte kũgweta haha tondũ ndahete rũtha rwa gũtarĩria aranyonirie mwarimu munene thukuru hĩndĩ ĩno ciana itireka kĩgerio gĩa KCSE akĩrorera kana mwana nigetha weke kigeranio kindu kiria kiangenia kama ure ni ati kugia mwana kana kuohanda gutina kinya maisha maku muthia tondu mundu nethiaga kana gakaringana no koti thina uratuma ni kuhingwo kana kahenio na hau no maisha make matina kinya mwisho kwendu mamuhe mwihoko ati ona na mwana uyu ri uturo wake ni acoka thuku nigetha ni ndeka ongerere thina ungi tondu taru atari ena mwana na atari githomo ri mundu mathina ndabu kia uingi hagata kiria rucukuru no ni hotete thaici gukorwo ina makiria ma andu ciana magana meri marenda guthi guthomera ko teenage mothers no tatira kama tuona county ithatu cina ciana 30,000 girls wana tuciarite twana tamakane tukwenda he undu kwenda wiko mtoto na za mtoto ndarikana minister Matiang'i na minister Magoha makiuga uhoro ni uguthira ni urithira baba ciana ici nĩa those are the questions who are the fathers na niki tutareka ni amaciarithia gituri tutoto tondu ino tikiria ni kiria amwe no to mwana mathomana tu rumenye taru eko ni mundu form 3 na form 4 ri nona kimwana kirio thukuru no mwiritu na niamba kuinuka mucii koguo ni hani handu hekwenda kurorwo na njira ingi na ni watuma ndeci uhoro ucio ndutigani tukawariria rucio na ndagitari Joki Fernandez uhoro wa kumenyerera ciana citu na gucihe githomo kiria kiagirire gia sex education tuthie page k ndirona undu ngi gatheti ino guciaru no twamukire kadere ya riri page 10 kadere ya riri kama kadere ya kindu gigwitwo haria Forest Road ri gakira kire igotini Obadia page 10 Obadia ri niaguthi na mbere na kuhingirwo niaguikaraga Kenya no igwa maire thimu ya muritu uyu iPhone 6 ya girigana ria 30 ya girigana ria 30 makiya wa mbere ruwe ya tero tware kuna no konyi niwe henda county iri kuwe tondu ndunoya kia wega ri iyo ni robbery with violence na ndego itwo mundu itagwo tigani hare Kenya tutaitaga andu na sexual assault mwana ya Obadia mwinaria ngego mutigwe nyamo ni haha Obadia we ya Obadia nyaoga Obadia Taraiga atiriri ati ni amakite muno. He said he was shocked to see his image on social media and that he was wanted by police. Obadia. Atiga muntumia na ciana igere. Nundu akuigereria goye. Goyene. Ni uri kora andu makirwa handu kana makirania kiuria we othie.
Nĩ takĩhũgũraga. Kana unia na Nĩ hũgũraga niĩ. Matukorana menda kunina na manina. Rĩmwe ndĩũragia Ndikagĩrĩra maũndũ mene. Ndĩũragia andũ moranagia. Rĩu kũrĩa cimũkĩrwo na Jimmy. O kũhĩtũka nganyua cai. Ona harĩa ona ko nĩ kũrwa tũtingĩrwo na Jimmy etagwo gĩkunju. Tũtingĩrwo na Jimmy gĩkunju. Atĩ mwaria haro. Ngũkorana harĩa nganyua cai. Ici maũndũ manyu nĩ ndire hau. Ngwĩcia na tigana na chi. Wacio na ũraka. Obadia nĩ atĩa. Niguo matia kaũru andũ acio. Ndeke tũrĩkĩrie ngathĩti hau. Thirikari yathairie gũkorwo na mũndũ gwĩtwo Njũgũna na andũ atu a Njũgũna. Tugo tukirora horo wa uteti kidogo makĩria ũtongoria wa arũme rĩu andũ anini ti arĩa akũrũ. Arũme anini aya anini rĩ ira tũrarĩ na airĩtu anini kana atumia ethĩ. Gũkorwo na andũ ethĩ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, what does it mean? Na nĩkĩ andũ ethĩ marenda koguo mũthĩ gĩkorwo na kĩũria kana woni kũrĩa andũ acio ndakwĩra namba ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 nawe. Niĩ twĩna Mheshimiwa David Mũrathe, Vice Chair wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩwe ũroka. Yes. Na kũu nĩkuo? Kũu nĩkuo? Ndiũĩ ndikĩenda kuga ũndũ itoĩ. Kũu nĩkuo kũrũria. Kũu nĩkuo kũrũria. Okay. Twenda kwaria siasa. Kabisa. Ndanyita. Kũu nĩkuo kũrũria. Kũu nĩkuo kũrũria. Ndanyita. Haya gĩkĩra ngathĩti ici. Mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe no njeterere kwĩrorera na gũthoma kana ndwĩke ũmwe wa kũmemerekia ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App niĩ ndĩ Wananchi Reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1000 na rũgano rwaku rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia. Wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ Wananchi Reporting ũmũthĩ. Citizen Digital. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoke kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Wenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Hĩndĩ ciothe mũndũ angĩgĩa na accident kana ũngĩgĩa kana ũigue nĩ wagũthwo, kĩndũ kĩa mbere kũmenyererwo gĩkoragwo spinal cord ĩno ya igũrũ. Ũguo ũkĩrorwo kana nĩ ũrahihia, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mũndũ ekagwo nĩ gũtindĩkwo ngingo ũguo nĩgetha mũnyiginyigi ũyũ wa mbere ũhote kũhihia, wa kerĩ nĩgetha mũnyiginyigi ũtige gũkomanĩra ũguo, ũtige gwĩkũnja na kũhihinya spinal cord.
wega muno tumenye mitaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Menya kĩhoto gĩaku o juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Kwenda pesa kana bahasa? Pesa. Geria mũnyaka o juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa Inooro TV. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tũgĩkũrehera matemo ma mohoro torĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Juma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe. No njeterere kwĩrorera na gũthoma kana ndwĩkĩre wa kũmemerekia. Ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App niĩ ndĩ Wananchi Reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ, ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app. Na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1,000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia. Wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ Wananchi Reporting ũmũthĩ. Citizen Digital. Tarugo gĩkuua mũndũ gũkĩorora maĩ-inĩ maya rĩ. Thirikari itũ kĩmĩtangĩringwo nĩ tha. Tũrũgame na Jua High Sector. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Index ya Kenya tũteaga watho. Ndũgetigĩre Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe. Ũguo hora Mathare ĩno ya Mathare. Wananchi tuge mujumbe arwara nĩ athiĩ thibitarĩ ya gĩcagi. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Senate ĩraona ta ĩkũninwo na nĩ makũrĩ andũ mendaga kũũraga Senate. Nyambe yuge ndiĩ ndandĩkĩra president. Ndiĩ ndandĩkĩra ona ingĩmenya ũrĩa andĩkĩrwo. Mũingĩhĩrio tha thayũ o ũndũ ũmwe na wendani. Good, thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inooro rũcinĩ. Yambagĩrĩria thinacara na mohoro, tũkamũramũra magathĩti na tũgathoma mawoni maku mwĩroreri. Rĩgacoka rĩgakinya ithaa rĩa kerĩ tũgakũrehera mũgeni. Ndiĩ ndagwĩta rũcinĩ by the way. Handũ hakinyaga gwatuĩka nĩ kĩania mbwe. Na gĩkwania mbwe gĩthaka. Kĩendaga atĩa? No mũhaga andũ moimĩre. Na nagia tũhũ. Ndĩkaya gatarĩ nũme. One. Gĩkĩ nĩ kĩanu mbwe. Nĩ kĩania. Kĩania mbwe. Tondũ ũngĩrora mĩtugo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũrona thikũ ici. Kwanja gũkũ gwitũ rũgongo rwa Mount Kenya. Atongoria arĩa twĩ nao. Kwanja acio makoragwo na kamũrimũ karĩa getagwo yellow fever. Ndũĩ mekagĩra nguo cia yellow. Makinyĩte handũ makagĩra mũthamaki gĩtĩo na mũthamaki ndarumagwo. Ũngĩkarora kana nĩ kwa Raila kana nĩ gwa Kalonzo kana nĩ kwa Ruto, gũtirĩ atongoria a rũgongo rwao marĩa mathiĩ kũruma mũtongoria wao. Gũkũ no kuo tũrona Mount Kenya irumi na njino na ũkarigwo kana nĩ kũrĩra kana nĩ kũmena kana nĩ kũnyarara kana nĩ ũiru. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkinya atĩ onakorwo ndũrakĩhe mũndũ ũcio gĩtĩo rĩu mũndũ ta Mũgathe Uhuru ndũkĩhe wabici yake ya president ũkĩmĩhe gĩtĩo. No gũtigĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ arĩoyaga microphone agathiĩ kwanja mũjumbe wa Uhuru mwenyewe akoya kamero na nĩ ũyũ ũrokire na nĩ ũyũ kũrĩa arutĩtwo nĩ ũcio na nĩ ũyũ harĩa akinyĩte nĩ ũcio na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna ihoru inene mũno. Atĩ andũ arĩa othe manateithio nĩ Uhuru na manathiĩ karũgendo gaka nake nĩo me front line ya kũruma Uhuru. Ũcio Gachagua atũraga PA wa Uhuru. Ũyũ Moses okire through a by election mũhecimu wa Gatundu South akua na nĩ ũyũ ũrateithirio kinya gĩgĩtua gwĩkwo nĩ ahotagwo nĩ Kamere na Joyce tũkĩma prevail matikamũbinge. Rĩu makinyĩte handũ mareciria atĩ okorwo Uhuru nĩ arathiĩ rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kũingĩra kũ fill that vacuum. Rĩrĩa maronire Uhuru ta atarĩ handũ arathiĩ rĩ rĩu inegene rĩranjia na nĩkĩo ronire ta rĩu Sunday
mathiĩte othe atĩ mathiĩ kwara raini Thĩka mũcemanio wa UDA. Mũthuri ta Kabogo ũtũirĩgaga gũkũ ũrĩa anarigwo na nĩ arigirwo nĩ deputy president gĩthurano gĩa Kiambu kĩa gavana, agathiĩ hau arũgarũgaga ta kamwana kanini atĩ nĩ Ruto marathiĩ gũthura, ũkarigwo nĩ gatũ mahetwo kacumba karĩa mekĩrĩtwo kĩongo na gathumu kau reke ngwĩre Kamau kau nĩ tũgũkaruta na nĩkĩo tũka haha nĩgetha at least twarie na andũ aitũ na mũno mũno anake aya nini tondũ matirĩ na recollection kũrĩa gwathire gũkũ mĩaka 24 ĩrĩa bũrũri ũyũ wathirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire yoka kũriũkio nĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Mwai wa Kĩbakĩ nĩwe woka gũcenjia bũrũri ũyũ, atigĩirwo economy ya 180 billion gũthũrĩtwo gũtarĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Kĩbakĩ nĩwe wacokia rũĩ mũkaro acokia mũtaratara. Uhuru werera athiĩ na mbere na maũndũ macio Kĩbakĩ ekaga na arehe make. Uhuru egũtigĩra mũndũ ũrĩa ũkuoya gĩkĩ gĩtĩ economy ya 13 trillion. 13 trillion egũtiga economy ĩyo no makoiga atĩrĩ naguo thirĩ no guhana naguo thirĩ we ndũngĩkomberwo mbeca nĩ bengi ĩtakwacecete ĩkamenya nĩ ũkũhota kũrĩha thirĩ ũcio. Actually ũmũthĩ andũ arĩa makoragwo marĩtĩra-inĩ gũkombera Kenya mbeca ona nĩ kũrega imwe maregaga tondũ nake mũgathe mbeca iria ikombagwo bũrũri ũyũ ikombagwo mbeca cia gwĩka infrastructure, ikombagwo mbeca cia development. Gũkũ gũtirĩ gwakombwo mbeca cia kũrĩa iria ciĩtagwo cia consumption na andũ matige kũhenagio haha ũhoro wa mathirĩ macio nĩ acio maragamba hau. Mũndũ ũrĩa wathanaga bũrũri ũyũ na akorwo mũgathe nĩwe ũikaragĩra gĩtĩ etagwo cabinet. Number 2 deputy president akoragwo cabinet ĩrĩkũ akoragwo cabinet ĩyo. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩhetũkagio atĩ twathiĩ gũkomba ici twathiĩ gwĩka ũũ atarĩ party yake. Ũcio ũngĩ ũtindaga haha kĩgamba economy wĩtagwo Musalia Mudavadi niwe warũgamĩrĩire bũrũri ũyũ rĩrĩa kwarĩ nyamũ iria cietagwo Goldenberg mathondekaga mbeca cia maratathi cia free na niwe the largest beneficiary wa kashfa ya Goldenberg. Ũhoro wa gũkomba Kamau-rĩ ta rĩu gwakombwo ũhoro wa mũgithi ũcio wakwo-rĩ nĩ ũgakomberwo rĩngĩ aca. Koguo ũcio ũroka-rĩ rĩu kĩrĩa gũthiĩ na mbere nĩ kũrĩha thirĩ ũcio. Mabarabara maya mekĩtwo-rĩ nĩ mandaiguire handũ hangĩ mũkiuga atĩ mũtirĩaga rami mũtirĩaga barari. Wona wahingũrĩra mũndũ wa Nyandarũa iria na waru na iria thoko-rĩ enablers ndũĩ thĩinĩ wa economy he kĩndũ gĩtagwo enablers ihotithia iria irakũhotithia kũruta wĩra-rĩ ĩtagwo the ease of doing business. Andũ makahota kũmove na ũngĩrora ta America ũrĩa yakũrire nĩ gwĩka infrastructure kinya state super highways cia gũthiĩ nĩgetha andũ makahota gũthiĩ movement ya mĩrigo na ya andũ tondũ ũyũ nĩyo economy na ĩyo nĩyo biacara. Thank you Mheshimiwa Mũrathe. Kĩu kĩa ũhoro wa mathirĩ nĩ wacokia ngaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ tamu ya mbere ya President Uhuru Kenyatta wĩra nĩ warutirwo mũno gũkĩra tamu ya kerĩ agĩa ngeithi na Mheshimiwa Raila Odinga ũrĩa rĩu nĩ wa Azimio na ũrĩa Uhuru ara support atuĩke president wa gatano. Kwa maoni maku nĩ wĩra warutwo mũno na nĩ wĩra ũrĩkũ? Mau nĩ maheni. Nĩ ũkuona indo ta ici ciĩtagwo thoko hĩndĩ ya tamu ya mbere ciakirwo mũgwanja. Tamu ya mbere 2013 to 2017 na ũrĩte mũthuri wĩtagwo wa Kahiũ Andrew haha akoragwo nĩwe in charge secretary wa delivery yamwe ĩtagwo delivery unit agũtarĩrie wega na kũhe mapu ya mawĩra marĩa marutirwo between 2013 to 2017 na 2017 to now. Okay, market icio-rĩ Kenya Shaka na kũrĩa kũngĩ guothe-rĩ rĩu kuma handshake cirakirwo 58 tamu ya mbere ciakĩtwo mũgwanja rĩrĩ market ciakwo. Wathiĩ ta mathibitarĩ maya marekirwo Nairobi-rĩ marakirwo mathibitarĩ 24 atĩ rĩu ona Kenyatta ũngĩthiĩ ndwaraga raini tondũ na kũrĩa Mamarisi na kũrĩa gwĩtagwo atĩa mũkuru ũthiĩ Ndagũrĩti ũthiĩ Kangemi ũthiĩ kwĩna mathibitarĩ
mako the hedeno yake second na ni mathibitari proper tituria to clinic gutiri andu na mathi Kenyatta no uthire maundu maritu manene oro wa fara iria ciakitwo na nikio munene ararite munini wake abotigane no teti twabe turekeria andu ya wira to andu akwe maundu twamereire ureke twabe tumurutire wira ucio kahinda ga siasa gakinya ni tugeka atia tukahora siasa fara irakirwo nyingi kihinda giki gukira hindi iyo okorwo ni maundu ma thitima penetration ni uraigua ya 80% irekirwo nyingi kihinda giki tukurane na thayu na gutirare na ngui na agenda ya thirikari thiini wa bunge irathiage hetukite nywe ona andu aria maravingaga agenda ya thirikari no aya itu awe mwena wa Jubilee kama ukorwo gutiageire handshake korwo Raila ndarehire andu ake gutiri kindu kingirathia huko na mbere na munyakare ndui maturaga maiga me numbers icio cio tumeraga no anga namba cia thimu tondu gutiri motion yo nemwe ire yo kamakare magoka gu support thirikari moka kuhura ona kane ya guteithia Wanjiku kane ya kurehe mbeca mashinani kane ya kugaya one man one vote one man one shilling ile kigayagwo cia devolution maganga up kuhura andu a Raila nio masupportaga agenda ya thirikari ona gutiri kwaiguikana ati andu opposition na haha nigo ndira manyite ati mundu uyu ka game kare ari nako athiite gukora andu opposition manyitane nao mangaure thirikari ya Mugathe ini na gwikia boti kuria bunge fortunately na Raila githia kira munene mundu waku na tondu njiraga waranjira no na kemuna kimura niguo arenda we na weri fata waku ni bururi kani uteti wake binafsi ila kimura nie katucoke baranginyo where the rain started beating us haria mai father na your father majaneririe na tondu bururi u ni more important gukira ambition cia mundu ri nie nigu teithania nawe na Raila athire kunyitana na Mugathe unconditionally utire condition ne mo ekiriatia hati kindu atirie na ni ateithitie muno mukagea thayo no randikana machozi Friday machozi Monday wira ndungiruteka na nikio gitumi kiria gitumite uhuru igirira maundu maya na andu ya ratirini akona mundu no ena bata na bururi gukira uyu akoneka mundu wa mwanya muno niguo ndironire gukirwo tondu kuraga mungethaniro tondu Kenya ni tagutari mungethaniro withini wa thirikari president arekira mungethaniro campaign undu wa mwanya muno tari woneka thini wa thi Mheshimiwa Murathe kama ureke ngwire twire nikuona ko thici cikurite ta America na kuria kungi riria kwagia interest ya bururi wao macokanagirira othe makanyitana gutikoragwo Republican kana Democrat maigaga America first mabaga kuthie neta kwa nyumba ona ko mwena ngui na muru wanyu kwa nari angi hagiuma mundu wananja uroka kumuthreaten mabaga gwikate gucokana mugacoka gutugwo mugikate na andu ayo othe ri by the way uhoro wa mungathaniro na kiria kitaru Uhuru ri 2007 na niwe wari leader of official opposition atigire guthii kuvinga Mwai wa Kibaki ono ria tumbanirwo ta ruriri agithii gu support Mwai wa Kibaki na ni uririkanaga handu hau ona hatiarikirie wega korwo Uhuru ndokire mwena uyu na no yo arehire ngui cia post election violence no uria kungiari kundu guku it is not the first time thiini wa bururi wa Kenya kana thiini wa ona hindi ya Jomo hindi ya Moi ndirakwira he hindi andu maigaga taru China haria kinyite tondu wa andu acio kunyitana magekira interest cia bururi wao mbere na magatigana na siasa icio cia mũng'ethanĩro thengio ndenda tuingire uhoro-ini wa uria mureka kuria kiama-ini kia Jubilee no mbere yo ri Mheshimiwa Murathe kaigua ati tamu ya mbere twari na mbeca muhuko tamu ya kere tutire na mbeca tamu ya mbere biashara ni ciathire wega muno tamu ya kere biashara igathuka nigutikana ni uhoro ucio ati thirikari ya Jubilee ninete biashara ici nini kwi maundu meri andu magirirwo ni gukorwo makimenyithio wa mbere murutiro wa biashara icio taru iria cietagwo counterfeit counterfeit no mwaka ingira huranirwo nacio na cikaruo
okay na karuo kau nĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũrathiĩ ũkarehe kĩmbo cia thitima na kĩmbo icio nĩ fake ciumĩte China ũgoka ũkahenia andũ nĩ cia East Africa kĩmbo ũgathiĩ harĩa cigacinaga nyũmba cia andũ rĩu we nĩ watonga we binafsi no mũndũ nĩ akatea rĩu circulation ĩyo yarĩ kuo nyingĩ ya mbeca rĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũu kũhingahingwo na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ twarehire andũ gũikaraga matarĩ na kĩ gũcoka naguo kaũndũ gaka ga kũgiragia andũ kũmove mbeca free nĩ ũndũ wa money laundering na kĩrĩa kĩngĩ tondũ ũngĩthiĩ bengi ũige mirioni ĩmwe kana ũrute makĩria ma mirioni ĩmwe tondũ nĩyo yarĩ njĩra ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ money launderers nĩ ekĩrire squeeze mbeca ũrĩa ikoragwo mbeca igĩthiũrũrũka wacoka gũka maũndũ mangĩ matarĩ na control ya mũndũ binafsi maũndũ ta covid economy ciothe ikahinga na ti gũkũ gwike nĩ thĩ ng'ima economy ĩgeka atĩa ĩkaloku ndũngĩthiĩ China kũgĩra indo ndũngĩthiĩ Dubai ndũngĩka atĩa of course no mũhaka kũgĩe na gathĩna kau tondũ nĩ kuona mbara ĩno ya Ukraine mbara ya Ukraine petro ĩraimaga ciringi $40 per barrel ĩroete rĩu 150 ona kĩrĩa kĩragiria petro ĩhĩije kũndũ gũkũ nĩ subsidy ĩrĩa thirikari ĩreka atĩa na ndĩrakwĩra kone mamĩke ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo andũ nĩ mbu mangĩroiga na rĩngĩ ũririkane to Kenya gwike nĩguo dunia yothe ĩkĩte atĩa nĩkĩo tũrahoya Ngai mbara ĩyo ĩke atĩa ĩthire kũu nĩkuo tũrutaga fertilizer maguta nĩkuo moimaga ona nĩo magũraga indo citũ macani na kĩrĩa kĩngĩ maũndũ macio nĩmo tũrenda narĩ kĩama-inĩ no mũhaka tũngĩingatire tondũ hakiri ciao na meciria mao itiambatanaga na manifesto ya kĩama kĩa Jubilee koguo he kahinda tũrarĩ wĩra wa sanitizing ĩtagwo fumigation no mũhaka tũngĩakrinire Jubilee House ndũngĩririkana Ruto kwĩ hĩndĩ ĩrĩgĩte kuga atĩ no mũtingĩteng'eria mũnyingate ODM mũcoke mũbuate mũke mũnyingate karĩ wĩingatagwo nĩkĩ you see tarũ kĩndũ gĩtagwo corruption na Ruto ndũngĩcigweta in the same sentence andũ acio no ngĩmathikĩrĩria maũndũ marĩa maragia makoragwo gang ĩyo ĩtagwo Alibaba na Forty Thieves gũtirĩ handũ manĩ mari ũhoro wa corruption kana hakuga atĩ ũrĩa makahũrana na ungumania no ririkane ona ameraga andũ bottom up kana ũrĩa meraga andũ makamateithia ũmoragia atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũgatwĩkĩra maũndũ macio wanene harĩ kĩrĩa kĩragirio meke rĩu nĩkĩ tondũ kĩrĩ cabinet nĩwe principal assistant to the president nĩwe co-president actually nĩ co-president tondũ gatiba ĩno ĩtuaga mũnini wake tarĩ apea mau wendaga ũgatwĩra nĩ ũgatwĩkĩra hĩndĩ ĩyo rĩ ũrareka kũmeka rĩu nĩkĩ na ũkoragwo cabinet ĩyo mũciraga cabinet ĩyo nĩ ũrwatwara mũswada ũcio ũkaregwo number 2 ithuĩ wĩra witũ warĩ wa gũthiĩ kweheria andũ acio Jubilee nĩ ũndũ wa mĩtugo yao na tũkũnia tũu twarĩkia hau rĩu tũthiĩ tũgake kĩama tondũ gĩtingĩrakĩkire metha-inĩ na nĩkĩo ũronire rĩrĩa marathiĩ rĩu nĩguo tũra organize kĩama tũranjia activation tũranjia rejuvenation tũranjia gwĩcokia na gũthiĩ macinani na nĩ tũthiĩte Kamau na andũ nĩ marĩkĩigua gĩgerĩte na kũu rungu na nĩ gĩgũtuthũka na gĩgũtuthũka ta bomb tondũ kĩama gĩkĩ gĩgĩthondekwo rĩ mũndũ ũyũ abangaga ũrĩa agakĩ-inherit gĩkabũ gĩkĩ atũhoconerie hau ithuothe nĩgetha koya gĩkabũ gĩkĩ athiĩ nakĩo gĩthurano gĩa 2022 hakiri ciake kuma day one ndarĩ akorwo agĩciria ũhoro wa kũrutĩra andũ a Kenya wĩra eciragia ũhoro wa ũrĩa agatuĩka kĩ nĩ ũrĩ waigua gũte inya ũkinyĩrĩte 8 hau nĩho makinyire na njĩrĩirie na rigging cia nomination cia Jubilee tũgĩũka 2017 ndangĩahotire tondũ marĩ URP na ithuĩ twarĩ TNA na gwitũ ona gũtiarĩ ngũĩ haha 2017 andũ acio wonaga othe arehire hau nĩo maraga raini thutha wake na matirĩ moima hau rigging ici ciekirwo nyũmwĩko na wakĩrĩ mũndũ mũnene kĩama-inĩ rigging mĩkĩre mĩingĩ ya maũndũ maya tondũ andũ arĩa makoragwo me in charge ya kĩu gĩthurano rĩ nĩo megũgũthondekera ballot boxes na no mathondeke ingĩ extra cia gwĩkĩrĩra mũndũ
Ungirora uria gwathire 2017 atongoretu othe aria mari andu agima gutiri wacokire aja Mureki Kebi Kavado name them othe maikire uja ona David na ona Martha kwaja kesi yake ametwarire kinya East African Court ekore Arusha mundu ari na agenda ya gutuhurira atongori itu na thamaki aria mangiuka haha mbere na nikirona possibly nikirona ta hena kavacuum ati munene muthamaki athieri hena kavoid tondu acio mangiokire guka kuyuria hau ri mundu nekire atia ni mahurirwo agiturehere andu mathiaga mbunge akawanjiku ona matahotaga kwari uhoro wa basari anyway ni reke tutige guthie hau ri but in short kiama gikuo kiama ri haria tugukinyania na andu aya ri turenda gikorwo nikio kiama kiria kinene muno thiini wa coalition ya Azimio na njira ya gutua kiama giki kiria kinene muno thiini wa coalition ya Azimio ni andu gucokanirira ni andu kunyitana ni njui ya kiujuri ni maigaga ati gutiri mundu utathia na kagui gake mugithi heta nigetha thia nyitwo mundu kuma na kagui akaheo guoko no rio akaheo kamutimo na kiria kingi tondu ni uhoro wa makama una ni renda kwira andu itu without fear of contradiction warora mapu ya Kenya tondu mundu ni ekuhotana mundu witagwo Raila ri andu itu ma decide kana akahotana twi hamwe nake kana twi opposite tondu wona kuhotana ni kuhotana tondu namba iria koragwo na ciori ni intact rugendo ruru he numbers ekuheo gwitu Mount Kenya okay Nyoigwire Moses akiuga ati ni rigging ekagwo ndio imekaga nau koguo agigikorwo ni rigging ekagwo ri na riri ritigwikika rigging ri na ithe tigukionania ni Mathare ndire already ndiramakire ngigwa mundu ta Moses agithii kurugama akoiga ati Jubilee ni marigire githurano na nioe wega piu Moses ari part of the campaign gutiri rigging ekire atia yathire na mbere riu niguo turiga atiriri na niwega haha andu itu manyite riria gwekirwo referendum ya 2005 Mugathe Uhuru na hindi yo ari leader of opposition wa KANU anyitanire na Raila na nduriri icingi na kira andu aitu inyue andu aya marenda gutumbanira rekei tukorwo amwe mena the rest of Kenya kukigia bananas na oranges nio kiujuru raigwaga irakiuga uria atuhandagira marigu na nyukie ona maruta wira ucio wothe referendum iyo yokire tukihota thirikari no yari yes ithu twari mwena wa no na Uhuru ni orete haraya akona andu aya magakinya handu matumbanire nyamu ni yarehire macungiriro ma 2007 iretagwo 41 against one ndaiguaga ndeto icio koguo riu insurance itu ri na nikio Uhuru araiga bururi uyu ri reke tugerie gutiga a united country handu andu othe maraiguaga included matige nikio arehaga BBI nigetha andu othe makaigua me party yake no tuiguage andu makiuga ni meguthie gusucceed kwehera Kenya na aya angi makihura nyamu yo muno na makimihura ni ndo itumi nyingi ni ndo one man one vote one man one shilling ni gutumena ikumena andu Mount Kenya matigere to benefit neguo riu ri Azimio ni kuga atia tondu kuna andu marauga ati ni ta no rahikirio ni ta Jubilee rameririo ati anga ni ODM Azimio ni ke Mheshimiwa Murathe Azimio ni Uhuru na Azimio ni handshake na ona council iyo gukorwo irerirwo ciama cia ODM ciama cia Jubilee tondu tukugisha manyingi allied to Jubilee ona no one Kenya ukiri aria marokire ya Wiper he council iguthondekwo mukarehe andu eri agere chairman wayo gukorwo Uhuru na muraigire Uhuru niwe garanta wa maundu maria mekuiguithanirio thiini wa Azimio. Azimio is going to be a political party. Urikane ni kuri coalition political party. No uraigira kou gutiri mundu taraima nyumba yake. O mundu araima gwake. Aria tukuma Jubilee tuka tuigire Azimio. Aria maraima ODM moka maigire Azimio. Aria mekuma Wiper
maigire ki Azimio. na twama tungi mwanzo moja iretwo wa DAP muungano cia Giruki ona no maikuhoyo space ya guka into this council iyo council munene wayo ikure mutongoria tondu Raila ndare huko kaniki Raila no candidate Raila no candidate wa Azimio na ni arahetukirio Saturday irathirire ahetukirio conference irare Azimio chama tanite begire to wikatea to kurugamia na nikio wonire Sunday andu a mathirithika mahanire tandu marathetwo ni njuki tondu monire ni giathira mundu wothe wi gwika mathabu ma siasa ma Kenya riria ndui meciragia Kalonzo ndeguka riu riria Kalonzo kire ri ni kuonania ikamba riothe riu ni locked tondu magavana maria mangi mothe maturana na Raila anyway Mutua Ngiro Kivutha mundu uria waremete no ni Kalonzo riu ni oka ikamba no waroku ni urokire coast northern Kenya western Nyanza taruyo western Raila ona ni hotaga Musalia thurano ine gavana wa Musalia umuthi ni wa ODM na nerugamiti ANC kinya MCA wa Musalia no ODM riu ni ki Raila afata urenda kuga ati hatire kindu Mudavadi na Wetangula marathire na kio kiria marakuire kanini karia marathire na kori we will more than make up for it kuma guku Mount Kenya tondu ririkane Raila ndari aheo kura Mount Kenya rugendo ruru aheo 10 kana 20 kana 30% ciukorwo ci nyingi gukira icio Musalia meheria na nikio uhoro wa Kalonzo gucoka kurarakariria andu aya muno haya gukerwo atiriri na ici ni ndeto ni matuma kwa makiguite Raila agakorwo ari president wa Itonga Raila agakorwo papeti ndage hada ta muthamaki in fact andu kwa president wa gutera basi sai gutiru kondo mapega na kile gituma tuge Raila Mandela moment ri ito ni tunaga na energy ya bara ya kuhura andu no kama ureke gwire mundu ane ruhiu ru in fact fear itu ni the exact opposite ati mundu uri one agukaruhiu kau na nderagwo ni the late Michoki kana gaku kagira mucinga gakwire ndadi karathi ugaikara akwira ndadi rugama ukarugama tondu warega gwika uguo ndu ni konaga thenema na konaga ndumerwo hanza maraga kwira ni kora thoma rathago gitiki witiri itheru na andu matige gutire gukoma kiheni andu gitiki une goodwill ya mundu uria uikarire gitikiriku tondu mundu ucio korwo na federa cigana na gutiri mundu ikona na federa igiri epapeti ya mundu wina hau thutha ati ureka atia actually our fear ni ati Raila no ahotane one andu aya angi magiteng'era kuu handshake ningi manyitane matumbanire na ikaturiga ona ni kabo uyu tondu no tumuhe benefit ya doubt yore agitwika no uyu ungi uyu tu ni tui ndure agatwika na nikyo ndakwira ni turi caria mahinda makoririe andu aya aitwa ni to matiui uria miaka 24 haya yaturaga haya riu ri nigetha njuke kuri mwiroreri witu hena uhoro urari ngathiti-ini cia ira kana iyo akonira hetia uhoro wigie giti kia running mate tondu kuratuika ati Jubilee yarehe yanyitana na ODM guthondeka Azimio ODM erute candidate wa president na tukiwe riu thaici murakiugire ni Raila na nyo murute running mate no running mate acaguragwo ni candidate running mate wa president ni ta governor we wathi kurugama governor we ni ucaguraga mundu urenda atuike ki munini wa deputy mundu ucio no muhaka mukoni mundu muraiguithania nake mundu ucio no muhaka koni mundu gukurehera kura tondu githii kuoya tarugithii Murang'a ukowe Murang'a North ugeregie gwetha mundu wa Murang'a South nigetha agwikire campaign ki na guku kianda ndungitwarira mundu running mate tondu ni makahotana ni makaremanu na ithui twikunyite gutu uhoro wa running mate
gutiri mundu ugatwarira Raila running mate. Raila no gacagurira ki mundu ria kwenda na agakorwo ikite mathabu make maria mothe egwikate ugo to nginya mundu ucio ime guku. By the way, ithuĩ mwena witũ rĩ ona to nginya tuheo kĩu gĩtĩ. Aya Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ our fair share of government. Gĩtĩ kĩnene kĩrĩkũ na gĩtĩ kĩa nĩ ta kĩa deputy governor. Deputy governor arutaga wĩra ũrĩkũ? Ona mũthĩ ũyũ wĩ hau gĩtĩ-inĩ kĩu arutaga wĩra ũrĩkũ? Reke ngwĩre Kamau, andũ nĩ matige kũhĩngĩcwo. Mũthuri wĩtagwo Macharia arutĩire gwitũ wĩra mũnene gũkĩra gĩtĩ kĩu kĩa namba 2 mabarabara na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũhoro wa ma nĩ minister. Mũtumia ũrĩa wetagwo Cecily Kariuki aturutĩire wĩra mũnene mũno wa maĩ. Andũ a wĩiguaga PS Njoroge na arĩa angĩ wĩra maturutĩire wa thitima gwitũ nĩ ĩrĩa ĩragwo ndĩthĩirwo mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri. Ona nĩ gũkĩra tũkiraga maũndũ marĩa mekĩtwo actually mangĩigĩrĩrwo metha-inĩ maũndũ marĩa mũgathe na thirikari yake ĩrutĩte gwitũ. Ona no ũconoke. Fair share nĩ kuuga atĩa? Fair share nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kũringana na our numbers na kũringana na ũhoti witũ na contribution ĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa thirikari wa economy ya Kenya rĩ tuheo commensurate thĩinĩ wa thirikari representation. Andũ aitũ makaiguaga me secure in that government na me free to go about maũndũ marĩa mekaga mokagĩra. Rĩu ũgĩthiĩ njĩra ĩno ya Thika Road rũcinĩ rĩthiĩkaga kinya thaa 5 andũ makiuma Thika magĩũka kĩ Nairobi na moka kwĩhang'ia. Hwaĩ-inĩ ya njega 11 kinya thaa 3 no ũkoragwo na kĩ andũ acio he kaũndũ karĩa marokaga gwĩka na mainũkaga na makaroka ningĩ rũciũ na gakoragwo kena baida. Tondũ kũroga gatikoragwo ho rĩ we no ũrokage o mũthenya gũthiĩ Jivanji Garden. Aca Engineer Gakungu nĩ wa Kiambu aroria Mheshimiwa Mũrathe nominations rĩu cigekwo atĩa cia Azimio in regions where more than one party in Azimio field candidates. Tari tugira kũndũ ta Nairobi gũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ite iria tũĩ nĩ cia mũrengo witũ. Nĩ kũrĩ ite iria tũĩ nĩ cia mũrengo wa ODM. Alright? Na nĩ kũrĩ iria tũĩ andũ othe no mathiĩ makabingane. Hau nĩguo gũthondekwo ndũĩ Azimio actually Azimio Coalition Party nĩ kĩama ta ciama ici ingĩ no harĩa atĩ o mũndũ he harĩa aroima harĩa mũndũ aroima. Gũkũ gwitũ rĩ tarĩ ithuĩ Jubilee tũtingĩthiĩ gũtembatha gũthiĩ kũrũgamia andũ Nyanza, correct? Ona tũtingĩ expect moke gwĩka atĩa kũrũgamia andũ Central tondũ he kaũndũ na Costill gagagoka rĩu thutha wa ithurano gagakoragia we gũkĩrĩte cigana. Tondũ ngĩrora nyamũ ici ciĩtagwo political parties fund iganagwo kũringana na kĩrĩa warehe on the table. Na nĩkĩo kũrathondekirwo the new political parties bill ĩrathondekirwo nĩgetha ũguo maigaga ma MOU na maigaga nĩ mahenirio nĩ mekire atĩa ĩta icio ciekĩtwo cia NASA magĩcoka makĩaga kũgaĩrwo rĩu ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa watho. Koguo tarĩu kũrĩa ithuĩ tũrĩ aya our partners meko expect andũ arĩa tũkũrehe into Azimio meko maimĩte gwitũ na ũrĩa tũgũcagũra gwitũ nĩ consensus nĩ direct nĩ gĩcagũrano kwĩ method nyingĩ mũno cia gwĩka atĩa cia nomination. No kĩingĩra andũ aitũ gĩkĩ nomination ĩgũkorwo very free and fair and transparent. Andũ arĩa marigaga nomination Jubilee nĩ maracire. Haya tarĩu kũndũ ta Nairobi rĩ kwĩna governor Jubilee no ĩrũgamia mũndũ wa governor na ODM ĩrũgamie na Wiper arũgamie. Aca agĩkorwo me Azimio rĩ no mũhaka maikare thĩ na maikara thĩ rĩ no mũhaka makĩgĩe na kĩrĩko atĩ inyuĩ mũkũrũgamia governor ithuĩ tũkũrũgamia senator nao mekũrũgamia women rep nake nĩo magatuĩka speaker. Ma nĩmo maũndũ marĩa andũ maragĩrĩria nĩ understanding ĩgĩaga no kaĩ gũtirĩ mũndũ mũgirie kũrũgama ona mũndũ angĩenda gũka ta independent rĩ no ũkĩmũgirie. Aca he mũndũ ũranjĩra atĩa Mheshimiwa Mũrathe ũkuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ gũkũ Central? Kwĩ ciama nyingĩ ma tũreka ithabu rĩa ciama icio tũrona ciama iria Central no cikinye hakuhĩ 40
ciama nyingĩ Kamau reke ngwĩre ĩkoragwo ĩ strategy ya gũtũharagania ta mai matherũ nĩ ĩkoragwo ĩ andũ arĩa matatwendete na nĩkĩo Mũgathe atindaga akĩhunjia ũrũmwe wa ũrĩa andũ mangĩcokanĩrĩra magĩe na ngo ya kwĩgitĩra. Ciama ici imwe-rĩ ciĩtagwo briefcase. Ciama ici imwe cikoragwo cithondeketwo cia kũngania mbeca cia nomination. Okay? Ingĩ irathondekwo nĩgetha gũgĩtanwo mĩcemanio ya kĩama-rĩ ũkaigua onawe wĩho. Correct? Principle. Exactly, atega principle. Wa kĩama gĩtarĩ. Ta rĩu Jirongo arathiaga mĩcemanio ta principle. Nĩ akĩrĩ na kĩama. Ndarĩ kinya ka MCA ona kana kamũjumbe. Okay? No nĩ party leader. Party leader ya andũ. Ona Magara ũcio ũrarĩ UDA twathi gũcemania nake ũmũthĩ. Na nĩwe ũrarĩ national treasurer wa UDA. Nĩ arorire aroka ku Jubilee ũmũthĩ. Magara nĩ ũmwe Omingo. Nĩ ũrarĩ national treasurer. Ararĩ treasurer. Wa UDA. Nĩ wa kũrĩa Mũgirango kũrĩa Gĩthii. Twathiĩ kũmũricibwo ũmũthĩ. Oke Jubilee. Na ndagoke na tũnyamũ tũu njaherera ciake. Oke aingĩre Jubilee tuthiĩ wĩra wa kũrehe kura cia Gĩthii. Haya, good. Nĩ akĩiguagwo. Nĩ kũrĩ andũ no maiguagwo kwao. Na by the way ona ciama ici-rĩ in principle itiarĩ njũru. No ũngĩarorire ta rĩu UDA ũyũ deputy president nĩ ahingũragĩra ciama kũndũ kũngĩ na magathiĩ alliance nacio. No gwitũ nĩ aregete kũgĩa na alliance na kĩa Moses Chama cha Kazi, nĩ aregete Jibebe, nĩ aregete cia Kĩũnjũrĩ TSP, nĩ aregete ya DP, nĩ aregete cia Kĩraitũ. Aretikirire rĩrĩa aronire aya he kura megwĩka atĩa? Megũmũtera. Good. Thirikari ya Jubilee na ũhoro wĩgiĩ youth na ũhoro wĩgiĩ kwanjahũri biacara nini ta cia nduthi mũtwaranĩte atĩa na andũ aya? Tondũ nĩ nguona haha ngĩrwo nĩ mũmakunyaga. Aca agwo kwĩ mũndũ ũteithĩtie sector icio nĩ Mũgathe sector. Nyamũ icio ciothe mũgũrũri wa nduthi. Ta rĩu nduthi reke twarie ũhoro wa ma. Na rĩu haha ti andũ othe a nduthi oru. No nĩ kũragĩire ga culture ka mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya andũ a nduthi. Mũndũ ũcio akũhetũkagĩra mwena wa ũmotho, ũrĩa ũngĩ agathiĩ agagũtinia haha mbere, ũgathiĩ hihi ngari yaku ĩkamũhutia. Ndiũĩ nĩ ka panic button karĩkũ makoragwo nako. Thutha wa ndagĩka igĩrĩ makoragwo maiyũrĩte hau makenda gũkũhũra. Na manahũra andũ na magacina. Na manahũra andũ na magacina. Ĩyo culture-rĩ, ĩyo culture no mũhaka ĩthondekwo. Na nĩkĩo tũraigire atĩrĩrĩ nĩgetha tũmateithie. Mathiĩ mathondeke sacco. Rĩu ngĩrora sacco iria ciathondekirwo cia matatũ. Sacco ya matatũ, ngari imwe ya sacco ya matatũ ĩngĩthiĩ ĩke accident, sacco yambaga gũsuspendwo nĩ NTSA. No ngĩrora rĩu nĩ kwagĩire nithamu barabara-inĩ. Anake aya-rĩ na ti na ũru. Na Uhuru nĩ ekĩrĩte program ya kũmatrain. Right now mũndũ arathiĩ na tũbeca akoya nduthi akahaica akanja gũtwarithia. Tondũ gũtwarithia nduthi nĩ ta mũthikiri. No makariganĩrwo ĩno nĩ maithikiri ĩna injini ĩthiaga ta ngari. Ĩna macini. Ĩmoragĩte, reke ngwĩre yũragĩte ingĩ mũno, na ĩkoraga andũ arĩa makuaga na tũtiramekĩrwo othe ikũnia rĩmwe. No ririkane kĩwaru kĩmwe kĩũru thĩinĩ wa ngũnia ya waru nĩ thũkaga ici ingĩ ciothe. Ithũkaga ikũnia igima. Koguo ndeciria hena mĩtaratara ĩrabangwo nĩ thirikari ya retraining ya andũ acio na kũmaorganize into circles, tondũ majority yao they are hard working na nĩ andũ ona rĩrĩ waiguaga atĩ arathiĩ gũteithia mama mboga na boda boda nĩ andũ magĩtuĩka radicalized. Na Kamau reke ngwĩre radicalization ĩrĩa ĩrekirwo mĩaka ĩna Mount Kenya nĩ deputy president ndekaga kwao na athiĩte agekĩra andũ thumu poison ya kũmena thirikari yao, kũmena mũtongoria wao. Ona reke tũtige kwaria ndeto icio tondũ nĩ ũhoro ũratura mũno atĩ tũikarĩte haha twĩroreire anake aitũ magĩthũkio ciongo.
nĩ mũndũ ũkoragwo thirikari-inĩ o ĩyo athiaga na ngari cia thirikari, thigari cia thirikari, budget ya thirikari, aikaraga thĩinĩ wa cabinet ya thirikari, acoka goka kũhũra the same thirikari. Nĩ mwamuonete ũguo 2013, na mwamuonete ũguo 2017. Ũgĩra twaria ũhoro wa Makamau rĩ, ũhoro witũ na mũndũ ũcio rĩ, twawĩkire nĩ ũndũ wa thayũ, nĩ ũndũ wa thayũ wa Rift Valley. Tira marriage ya love ni forced marriage ikoragwo riu tondu ndurenda ngwina ndurenda kiria kingituma andu aitu na kuria maikare mena thayu ekitunyitane na mundu uriku na tukaigana tuguthii nake karugendo gaka kinya haria gageka atia gakinya kinya umuthi Kamau andu aria matunyitwo migunda itu Rift Valley matiri macoka ageririe kinya Uhuru ageririe andu acio macoke migunda yao u ni aregire oigire acio mathire ni mekire atia ni mathire ne matikwaririria na nikio ndirera aya marathie kumu support maundu maya wa mbere maigaga ri andu mendete Ngai muno na matura kanitha sande nduru wa maigwa mathite kanitha ira macine ire ciana na atumia kanitha-ini mutumia oyete mwana eku aiki mwana njadirisha mwana ucio honoke we ahie mwana ucio akarutwo na kugujia ni andu aya gacokio ona Moses ucio kwaja by the way no atumirwo ni mugathe agathondeke monument hau kiamba hau hacine irwo andu nduru waigwa mathite kuga sole kana guthie kuga bare no ntwaninire riu reke ituthie hamwe na nikio Kenya tatwithie we can forgive no tutigirigana na twohaneire no horo cio ntwekire ate wa migunda ya andu aitu ruguru okorwo ni arenda kura citu ni ambe onanie ati andu aria othe maingatirwo migunda iyo tondu kinya umuthi matiri macoka na mutaratara wa kumacokia tondu we Raila ni araiga naguo Raila ni araiga andu ni megucoka migunda President Uhuru ndari na hinya wa gucokia andu acio kuria maingatirwo migunda-ini yao ndugicokia mundu kia hinya tondu na wa mucokia ri environment iyo arikaraga atia ndu president uri nae na kumubango getagwo kibbutz kibbutz ni ta iria ikoragwo Israel mugathie mugakira andu etari gicagi o mundu magaikara hamwe makarimaga kuria mundu akarimaga mugunda wake no hwaini magacoka handu hariku na handu hau mukamahe security no ngikorwo riu weka mugunda waku no aeka 20 kanyumba gaku kana na kuria githaka-ini nie gakwa nako ndina eka 10 ke mukiro uri ungi riu no gakorwo weri ni andu acio tondu matikiuga ni marokari by the time nduru guteithia na andu magigia guoyo riku ucio koguo no hakorirwo hena goodwill ya kuga ati andu acio ni mekuhota guikarania ati ona nduretigira your neighbor ruraya nyumba cia ruraya ona itire thingo ni ucionaga ikoragwo turuni twega haria bara itire ngiriro ikoragwo ni ndirisha theri umuthi uyu guku ngithiruruka kwanja guku kwitonga na kirege ikoragwo thingo cia mahiga na cia electrical fences. Raila ndenda tuhumuke mushimwa Raila we ena mubango uriku wake utari atia wakuna ati andu aria maingatiro Rift Valley na amwe ao ni andu njui ni macoka migunda-ini yao Raila mubango uri naguo na nikio na hindi iyo ingi twamuhurite muno campaign tari ni kuna campaign ino ya Mau Forest ndui ni andu acio mathite kuhura Mau Forest ithuĩ nĩ tũgĩthaka siasa na nyamũ ĩrĩkũ rĩu ena chance ya gũcokia andũ tondu ona ya magĩka ũguo mehithaga thutha wao thutha wa Raila onakorwo nĩo matũhũrire na nĩo marĩ ene wĩra mehithaga thutha wa atĩ mara campaign na Raila rĩu angĩkorwo ũyũ Raila ũyũ nĩwe mahithaga thutha wake rĩ agicoka anenehe na igene wĩra ũcio rĩu nĩguo agenda yakwa ya mbere nĩ ũkũrutĩka. Thank you. Haya tuikirie na tugikiria thome message ya Waititu ari Embakasi no ti mwashimiwa uria ngũĩ nĩ baba yao no ndikana nĩ tereke ndore namba 0721 ũyũ arauga atĩrĩrĩ haya ũmũthĩ niĩ ndona Mũrathe na njĩra ĩngĩ araria point tupu ũyũ nĩ Waititu nĩkĩo Embakasi atĩ ona mwashimiwa Mũrathe na njĩra ĩngĩ guciria ona mũrĩria wa ciuria tondu meragwo ngoragwo ndĩ mũrĩu ona matigwĩciragia nĩ gũkorwo njũkĩrĩte na nĩ ndĩmũragia andũ aya mwĩraga tũkoragwo tũrĩ arĩu rĩ angĩkorwo nĩguo tũmagiĩte tũrĩ arĩu twarĩ ũkwo kai nĩ ndĩrakĩona wĩ sawa
niä ona ikera kä guo ndå kä nä Moses umeraga iga twanyuaga nake atä no we nä atigire nä ithuä twatigire ndå naiguä ire ona magä twä ta drunkards må ndå å cio wä tagwo Duale rä na nä wega å tanathiä rä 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 a mathiaga kå butwo rä andå metagwo speaker na Jerry makä ra må nene må ndå å yå tondå wa wä ra å rarutä te rä reke tå tuä kå må cono harehe må ingä mwä tei å mwä ra rica-inä gå tuä ke nä twacenjia mbunge kamä na rinda tå må rä akå rumire na nda Duale å yå arä rirä ngä å ria må nene å regire kå må buta nä kä akä njara niä David ngä rirä kå buta må ndå å cio ndaremwo å ngä ona må ndå rå me akä rä ra maithori agwä te thä prostrate akagwa na nda ona å kä endaga gwä kå guo we no wä ke na nä må nene å rä a rä tha in fact å ngä he må nene 99% ya success ya wä ra wake kaka ka 1% nä tha icio ciake tondå wega warä ire karä gå thengio mwecimi watå ikä ria nä tå racokereria na he å ndå ndä å ragia no ndå gacokie andå ingä prominent a Gatanga makoragwo Azimio supporter Raila å ngä ra tarä we warä MP Gatanga former MP haya former MP å Peter Kenneth nä wa Gatanga å rä a wä kua tha ici mwecimi wa Duati nä wa Azimio na ona må nene wanyu wa gå kå na nä prominent Gatanga SK nä wa Azimio akoragwo na Raila ä å ragia karä nä tå gå cokia tå ikä rie nä twacokereria twä na mwecimi wa David Murathe wa kå rä a Gatanga nä we vice chair kana må nini wa må ikarä ri gä tä kä ama-inä kä a Jubilee.